featuring Jorua Yakothi on 20th February 2025. Big it up for Big it up for Amukora guest. Let come Reta Ryan, Chap Ryan. Chap. Okay, to a woman. Chap. Inyanyora shoroka. Kwa wewe tu awe nyoba waku. Leta hiyo ujinga hapa tunanyonga wewe. Chap. bado anapumua. Wow. Karibu sana. Asante. Thank you. Koko mire thasiga na mwanake. Ni gomire kiroko. Togoko uona gitiri utondo ni rodaka. Okay, gomire kiroko. Kuringana na menyure ya cai. Na aikorosha hiyo sava gotukuri. Na ni ndio savaga hwaini tha 8 ri. Cio tuku cia muthenya kwanza tukaonyo utuku. Koguo no nginya tukaran gukesha. Na inyuĩ mĩbangĩre yanyu nĩ ya kĩroko. Rĩu muhana ta andũ a Kenya na ithuĩ twĩ America. No tũrĩ bũrũri o ũmwe. No mĩrutĩre nĩyo different. Mĩrutĩre nĩ tofauti. Koguo kũu nĩ wĩna mĩrũthi igana ũna na maũndũ matiganĩte. Just about there. Nĩ kũrĩ mĩrũthi. No ta ũrĩa gũgĩtuĩkaga ta fisherman agĩthiĩ gũfishi ũtukũ no nginya ũgĩcoke na thamaki. Koguo na ithuĩ kũrĩa nĩ ntarĩrie iria ritũ. Rĩu ũkomire thaa cigana? Ngomire 10:11. That is when I sleep. Weigua thaa cigana na nĩguo ũnjĩrĩte ũrenda gũka Jorua Yakothi weigua thaa cigana na ũkanjĩta hau mamu please mamu wĩtago andũ arĩa tongua ngarĩkũ haya rĩu wokire thaa cigana Jorua itũ Yakothi nĩgetha ũgeithanie na gĩtĩo twĩnyihĩtie Ndakinya kwĩũkĩra ndokĩra kĩndũ 11:30. Atiriri mamu ukanywe cai please oya thimu oya mĩkoro yaku thimu ngoro ndakinya maduka rekende rĩu maici ciana cigũtũtwara nginya kũ gĩthaiga wa cai. Good morning. No me Gen Z ndakwĩra 35 and below ni 70% of Kenyans. Yes. About 35 million. Yes. Na rĩu gwoka Gen Z 30 and below is about 20 million. Na nĩnjũĩ wewe gap ĩyo. The gap ya 30 and below. Kora tweka 30 and below. Yes. Hey. Mutigo gĩgũtũgũrũkia na nĩmũgũrũkie thirikari. Nĩ mũkũrũ ũguo. Ndũkĩgeithia Kenya. Nĩ ngwenda kũmũgeithia harĩa hothe mũrĩ. Yes. Njĩtagwo Samuel Gĩthaiga. Kana Gĩthaiga wa cai kũrĩa mĩtandao-inĩ. Na ni ndakena muno guka Kameme FM after a very long time. Yes. Jorua Yakothi. Thank uno. Na ni de Jorua. Ana de Jorua movie. Karibu sana. Thank you. Ate maretwa maku watwira ni mariko tondu ni njui omothe ni tukuhutia background yaku guthoma gwaku tucoke riu tuingire horo wa mitambo ino ya TikTok niona ni ndaiga ni nguingira ku agikorwo mundu arokera tha icio na agakorwo sawa ri na indo nigetha riu tuone tutige gukorwo twina disconnect ni huritwo muno ati ndina disconnect ya between millennial and Gen Z. Ndina disconnect ya 35 and below. Koguo omothe ni mwagiuka na representative omwe wanywe guku na we shall do it. Rimwe nitumarehagira tukimarehiria Tipsy G. Yeni. Tipsy G. MCA tricky sana maraiga ciote ni akuru ate ni Gen Z ari akuru ate marenda mishasha na irenda gwika uria kwenda. Very good. Maretwa maku mothe ni mariku na karibu sana. Niĩ njĩtagwo Samuel Ng'ang'a wa Gĩthaiga. Ngash. Eni. Haya wĩtagwo Samuel Ng'ang'a. Niĩ njĩtagwo Samuel Ng'ang'a. Wa maitũ witũ gwĩtwo atĩa? Maitũ wĩtagwo Gladys. Tani. Wĩtagwo Gladys. Nĩkĩo arakwĩra nĩ ngũgeithagia. Yoka mami ũnjĩ wanjĩrire. Gĩthaiga ndĩraigua akĩgwetwo nĩ wa Kĩrumba rĩ. Nowe. Niwe. Tondũ brother yakwa amwĩrire ĩno mĩaco nĩ Sami. Akiuga ai tiwe. Ndakĩmenya Kakameme. Ndakĩmenya Kakameme. Eni. Very good. Ate Samuel Ng'ang'a wa Gĩthaiga. Na rĩu ũgacoka ũgaciarwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Gladys. Gladys wa Kariuki. Gladys wa Kariuki. Nake mũthe waku agetwo John Gĩthaiga. No acio matikĩrĩ mĩtambo-inĩ ĩno mathikagĩrĩria Kameme. Kameme. Acio nĩ marathikĩrĩria. Nĩ marathikĩrĩria. Acio nĩo customer akwa.
acio matire na smartphone matire na smartphone maikare oguo. Very good. Ni gucoka uthome na we mwana wa kaigana Githaiga witu? Ndi mwana wa keri. But I'm from a polygamous family. But from my mom's side, they were Kerry. My brother, myself, and my sister. My brother is bigger than myself. Then the Wagatakate. My sister nwe Kihigada. Kogwa wewe wa second born. Yes. Atwaiga muthea waku Mr. Githaiga. Yes. Ni watumia igana. Ni watumia ili. Okay. So there is another family. Mami mukuru. The late neriga gututiga. Okay. Na riu ari na ciana ta ithatu nake. So in general we are like six of us. Six of you. Yes. Very good. Ni akihurukio horo. Ni uguthoma Githaiga witu? Ni nguthoma. Ndathie primary school ndaciarirwo haka ngemi. Sukuru guthie gwitwo Loreso. Ndathie Loreso. Tondu ciarirwo ku gicagi ku? Handu njarirwo kundu gwitagwo Kangemi. Mami ni wa Mukuru-ini. Umete Mukuru-ini. Mukuru-ini nyiri. Riu Kangemi hena gicagi gitagwo Micigwi. Ni Kigeto kihakuhi na Loreso primary. Hau niho ndathie primary ya mbere. Tamba tunyite wega. Mathe umete Mathira. Umete Mukuru-ini. Mukuru-ini. Yes. Kuria kwa mundu gwitwo Kagucia. Yes. Mukuru-ini. Nake muthene waku? Muthene wa Naikuru. Na wa Naikuru. Kundu gwitagwo Barnabas. Magiuka riu mageseto Kangemi. Kuu gicagi. Micigwi. Micigwi. Maritwa ma Nairobi ni maringiha Micigwi. Na hindi mararuta wira uri kwa ciari? Mami endagia thoko. Baba nake arutaga ni athomete kothi ya kurugaruga. Arugaga ibarua haha na pare. And through the course alikuwa amefanya vitu kama German language. Kwa hiyo thutha-ini atuikire mwalimu wa gufundithia German na French. Yes. Very good. Riu ni waingira cukuru wa Loreso? Ndaingira Loreso. Koguo na gutire na mathina ma guthoma? The first few years. No ririkane ndi ghetto. Na haria ghetto ni kuria you grow very hard. You're hardened. Riu hau mami akiona ndi class 5 ni ngura. Akijikia Kinangofu. Githi Kinangofu. Githi kundu Kinangofu boarding. Cukuru wetagwo Engineer Primary. Engineer Kinangop Pride Academy. Kinangop Pride Academy iharia engineer. Na ni guthoma? Ni guthoma ginya class 8. Ni kuhetoka? Ni guhituka. Aya. Na gagia kindu ta 352. 352 not too bad. Not too bad. Out of 500. Out of 500. Ni nguthie cukuru witagwo Kahuho. Na uthurite iriku inyu uthurite cukuru uriku? Ni nguthurite Jamhuri of Evangelical. Ririkana ndiekire class 8 kuria engineer. Hindi yo tweragwo wekira na guku Nairobi, you are likely to be upgraded kidogo max. Koguo kuria ni wambukire kigeranio na guku. Riu ri ndacagure cukuru ciaku na guku cia Nairobi. Tondu wathomera Kinangofu guka gwikira kigeranio ku? Na guku Nairobi handu hetagwo Akiba. Riu athurite cukuru cia na guku. Ugithure riku na riku? Jamhuri of Evangelical. Na ndiraririkana wega no ndetirwo Jamhuri High School. Ino ihaha Ngara. Haiya mathe akirega. Haiya kiuga guku ni kumucokia Micigwi ringi. Tondu ndari ama hard person. Wari kichwa ngumu muno. Ona ngitwarwo engineer ni kura ndoraga. Ni ndatwikite mundu very naughty. Ni kuria ghetto. Riu mathe uga ni kumucokia Jamhuri ni kumucokia haha ri ni undu wa Nairobi ri. Kidwara Kahuho iharia Zambezi. Kahuho Uhuru High School. Yes. Cukuru ari mwega muno. Haiya. Gwikara miaka 2 njoke ndwike noti. Haiya. Ni uratwika noti in what manner? I'm an activist. Riu kuria ni ngucokeria mwalimu uguo. Ni uregani. Ndi form 2 ndi muregani fiu. Ni ngucukanirwo ndenda gubanga kugoma. Haiya. Githaiga ingatwo. Ndi form 2. Haiya. Mweri wa gatandatu. Nimefukuzwa Kahuho. Ndacoka mucii ri ngira mathi githomo tike. Tithirari. Gikiregera hau. Riu ndarega hau mweri wa gatandatu ri. Guikara kutoka September. Kutoka July to after that term diathire. After December hau ri. Haria geto haria riu mathe ikaraga ri. Mathe ni athamite Micigwi nginya agikara haka Ngemi handu hetagwo Shanti. Agabeca bakirituha. My sister was also going now the uria wi thutha athia from 1.
ngira mathi ni nguthoma ringi ni nguthi na mbere na cukuru mathi akinjira ni wanana muno ndigugwethera cukuru wenda kwiyethera cukuru we wiyethere umagara ukeyethere haya ntukugeria tukurihire by then my dad is working at a private secondary school around Kangemi still a languages teacher arathomithia Kijerumani ni nguma Kangemi na thie ngethe cukuru riu mathi ndarakiuga ndirathi gwetha cukuru form 3 now new year na ndirathi gwetha around because nimekaa 2 months gutire cukuru mwega ungijoya generally ni nguthi uguo ngathie nginya Limuru ngarugama cukuru itagwo Genia High School ngaingira na confidence ukauga atia ngera principal I did KCP got 352 never admitted to form 1 haya nataka form 1 that is how determined I am haya ndathi ndauga ndrenda form 1 na mathi ndoi ndi mundu wa form 3 ajui kitu yoyote and akona msichana anapeleka form 1 Uthiru Girls amutwaraga Murang'a ndaramenya riu ni njoke ndimuonie marua ma form 1 tondu kuria mwalimu augire oh my god 350 na ndwathire form 1 haya uka kogo ndamahenia kuria ndoka ndahenani mucii na ndera mam ndera gucoka form 1 mama ranjira kegurukaga bia ciume ku na thaisho twigeto mami endagia thoko oh no dad is not unajua ni wa familia mbili so as akaini sisi ndaikana na ithio na hanini aikara kuria kogo na ithui ona pocket money ria ndarika huho ayaga meri kogo you can imagine kumwambia kulipia shule around 40,000 haiwezekani riu mathi gira mathi determined I am na akimenya I'm very determined no uria ndi munanu no uria ndi muhad kichwa ngumi kuregana no mathi ni amenyaga I'm very determined and mom thank you so much she died with me akiuga twara Monica cukuru akimunengera baba Monica kimira we mutware u ni wakwa I'll do everything mathi agithia kwaruni ngikio Genia athie Genia kira mwalimu uyu wakwa ndiiriga kumutwara cukuru uyu wakwa ndendagia thoko arikirie class 8 agithie gicagi kukurithia mukenyitanira na magwari nditama tukinyitanira githi gathie Genia of course ni ugothoma guthoma wega muno muno koguo uremi uria uma naguo ni wathira uremi ni wathira tondu ndona ni wana ciana nä iraigua tondu nä njui riu kwanza riu ta kuria Karori Boys riu acio nio turenda mambe maigua uremi ndå rä haga ndona ni wana no menya ngoma ni muru ndathoma ndakinya form 2 o haria o mweri uria wa gatandatu suspension ya mbere ya Genia riu niki weka ni twagoma arafu ni twanana pio we have become terrible things tumefukuzwa suspension ya kwanza twainukari andu hakuhi twendiri tugicoka uria mundu macokaga andu eri mundu na muciari bako kauga kwa principal kerwo confess riu ni ndia confess no riria ndaingatirwo suspension wiki igiri ndathite kanitha ngihoerwo ni mundu muhunjia kanitha itoi ngihoerwo ni muhunjia na makinjira nyandike kanyamu jere mwathani mahitia makwa ni confess when I went to school I didn't know I have the paper I dropped it at the reception nikaingia kwa principal na mama tuka kesi ni degete fio actually I'm the ring leader so there is no way na confess anything nakata ohideyo dean of studies akigira rakaratathi akiariria principal kahora akimunengera principal akijulia akiuria mathi ni gaka mathi akijira ndoi ni ngiuria ni gaka that is how I got saved from that expulsion. Over 20 of them got expelled. Wao kihonokio ndari suku ndari kwanza form 1 wa mundu wetagwo Moya David. Moyo oyo winaga niwe wari mbere yakwa tete ali mukuru kungira ndikana ni ndacokerete no wacokera kuma form 3 to form 1 no wandaraga riu niwe wari my form 5 my form 2 yes nikaseviwa hapo nikaokoka form 2 form 3 gikinya form 1 term 1 ngithege gatwo Genia nikasindikana uraigua okuribeo I'm a rebel. Niki kira kugiana Genia kwali shukuru ya Catholic. Very disciplinarian ni kwa huragwo twahuragwo ginya ni prefect rimwe. And mimi I'm not that kind of a person. I was very crazy on it. So I was always ndabishanaga muno kwena higo ginya ndabishana ginya thigari cioka cukuru. Haya. Ni nguga ni nguyuraga.
Haya na niko yoraga. Na mwalimu akauga uyu ndagukoma guku. Gatwarwo Bibilioni police station. Mathiagetwo tugoka na cukuru na borithi na wazee wa kijiji. Thina wiku. Kesi nene muno. Yani ndari mu rebellious. Thina ti cukuru. Kiondo kiu ti thina ti cukuru. Thina niwe. Ni mimi. Haya, he anake maguko igua. Amwe mekere midterm. In fact, I think the schools started going in midterm yesterday, today, na rocio, akina Limurugaz na aria angi. Mundu othe ora rebel. Uhoro cio ni urihaga? Ndurihaga. Thaici ungicoka cukuru no urute wana ucio? Ndingiruta wana ucio. Wow, I love that. Because it is only 2 years and then you'll achieve a whole lot more. Because whatever I missed in those 2 years, yes, I still regret so many years later. You I still did not achieve it. So those 2 years of hardcore. Wow. Because I really wanted to be a lawyer. Yes. I wanted to argue. I wish I schooled well, became a lawyer, and argue now in court. Hadu hakunywa shai. Gayu kuria. I love that. Wow. It was worth it. Okay. No iwa modo si orera iga. Takuda maima ya masufa. Oh, rekidima. Edega gioka. Oyo shai wakwa nekekera kamusere. Nego soka gasoka. Wow. Nwanyita mundu cio reiga. Ni wana. Ndure marehi ni ona ni uri ndiriraga ma. Rutu aremagia andu. Wenda gutwika wakiri. Ugio rume ucio. Riu aurutire at the wrong time, at the wrong time, at the wrong place. Time, at the wrong place, to the wrong people. Na digutigira hau ndaiga tuogenia. My mom said, I'm done. Kuria baba athomithagia primary school secondary we had day school Kagemi gathie kuo your father is there ataku control akwa mwalimu wa secondary by then I was actually elected di mwanasiasa vibrant. I got there 3 weeks nishachaguliwa library captain because niliingia kama elections zinafanywa na we chopi ni urathoma na de chopi na nijue kwariria andu ndamaririo guo 1 2 3 gishaguro prefect. Master, the real tea is here now. I'm telling you. Gishaguro prefect. Na fafa na hidio day department ya education and my father is also a librarian in the same school, head of library. So I'm working under him directly. So definitely mama akasema that is a good positioning. Oge hadafu. Ni ukoge hadafu. Na kiongo. Do weka kiria. I still rebelled. I still got expelled in the same school my father is teaching. Ko embarrass muthema. That one was so bad that hata niliandikiwa barua kwa DEO wa Westlands. Ule wali wa shukuru tondu thio twandamanaga hindio tugathi kwa DEO. Tunapigwa. Uguo. And it's a private school. Tugatuma Ministry of Education igathi hau. Tugathi ku baba ndiraririkana kuhingo etitwo at your son is in discipline. We need the parent. Yes. Okire akiuga itai mami. Mami yetu akiuga ithaiga ndakomaga gwakwa. No aje guikanirio. Kwa my friends na uko. And mom does not even know where I stay. And now they agreed with dad because we don't know where Githaiga stays. Aikaraga ku. Fatani okage cukuru. Yani ndari muremi nginya makuga reke tumutindike arikie. Now it has also to affect my education so hard, my results. Lidikana degene dagiaga A. Kahuo ndari mwana mugi. Yes. Now I am playing with D. How? Ta chemistry ni dagia 01. Ni ndio ikana dana ya kidu chemistry. Oh no. Kuma hauli uguthi uguo akiba gigatwo giuma ringi githi uri guku fara gitwika ri ndigikara mucie. I became a street boy. Gitwika something else different. Abotige. Riu shukuru githomo ne kiarema riu. Kiaremera form 3. Oh no. Na ndauma. And I've gone home. My sister is also in form 3, remember? Yeah. My sister is also an activist like I am. Oh. Kogo on the other hand, she's also in I guess her second school. Second school. Look, Mother, this is too much for her. Oh, and I'm the big brother. Na nini mwanake, what is the best thing to do? Mweherere. Todo muraikara single room, mwegeto, timuguda kwanyu, Mother ni thoko endagia, ndari kindu, baba anogire. You know, akona familia ingine anashughulikia, kuna watoto wengine wadogo. It was like Githaiga jile. Ukiumira fara? Ni giumira giuga reki tutikome na Monica. Monica atigwo, ni jeke atia? Ni nyumire. Riu uguthie ku? Gumira thi fara. Niko kugijui. Na wa form 3. Na jika ya Kagemi. You know, I've hustled a little bit. I know the streets. I go to the barabara. I go and become something else. I stayed there for around 4 months. Mierina. Urakoma ku? Gakoma kwa mudu. A friend of mine, you stay there for like 2 days, but eventually went to the streets kabisa. Proper. Because I became a muzigo to everybody.
na Nairobi sasa chokosh sasa. Yes, na Nairobi ndungituika murigo kwi mundu. Everybody goko kila kindu ni kugura nginya nyeni nginya nyanya nginya ndu. So nobody will feed you. I became a chokosh. A proper chokosh. Ni ukugushia guru. Exactly, later on. I did not do it the first time. After 4 months, I came to... Sasa kwa Gikuyu. Thutha wa mieri ina. Ena githungu kiega, no ena githungu kiega. Thutha wa mieri ina. Ana torora kiwa gituika chokora ri. Ndatuika chokora biu. Biu. Na ndaikara bara mieri ina 5 uguo. Onoika ndari mwana mugi. Ndiari mukiguo na ndagia ndi. Ni IQ ni kiongo giki kiraruga giki ni kuhiga. Ni kiongo kiraruga. But I'm very I'm something ona shokora ni ranjira. Iwe wece urijikuta ajuku. We korire atia. Wokire atia guku. Koguo na thini wako ndireira guku tigwitu. I'm supposed to get out of this place. Yes. Na ndrafa goria gagi get out of this place. 3-4 months later. Nyogo shoka. Gikora I'm living positively. Ndwarire ni ndwarire murimu wa mukingo bara kawajirie nginya gukoma ni ngomire na ndu ni hurire umaraya ni hurire umaraya ni ndiendie bara ni njikire atia. I did everything to survive. We shokora njaganu every occupation gagana gutiri undu shukura iria ingi kirogota mashuma na mishumari. Wewe umaraya ndathi umaraya ni ndagia mukingo 4 months later. Nigira, I'm 17, I'm 18. I'm heading to 18 years. Jehovah. Mom doesn't know. Nobody knows. Gira, I'm done. Wamenyeria tene warwara. Twekire ugo kukia na bara. Twikaraga Westradi. Haha. Sarit kuna bridge hapo. Hali ya darasa ini. Hapo chini hau niho twikaraga. Kwari na UNHCR mwena uyu ungi. Na riu twendaga gwikara hau tondu andu a UNHCR moka. Na ni mokaga na tuirio magatuhe. Aria marehaga refugees magatuhe irio riu twikaraga hau ta magogo metereire aria moke athungu. Tando iria ciare na Naivasha. Shukura ni twaruaga muno bara. Ni twaruire ungirora ha ni ndihitio. Hitho-ini. Riu ringi umire ungihiana atia. Ndatihio uru muno. Na riu ndiguthi thibitari tondu na no ndina gikofio hana shukura. Na riu shukura ri ndungithi thibitari mundu akinyaga haria gate ni ukorio wa thiku. Riu hau niho nderirwo ni mundu niguo gutwara clinic private urorwo ritho riu ritirahona na ni ribu fiu drona na mikatwa hata sina tetanus. Hau niho ndathire thibitari na ndathi thibitari ri nona in the process of go treat you ngirwo it's good you know your status of the mokira kitu ndathite kurorwo ritho ndaumire na mukingo 4 months later. Hau niho gukorera mukingo wakwa. Give up ni maisa tondu ndaheo dawa maburugutu macio ndahe burugutu ringi muri atiriri aranjira ndiirio ndicige wega ndicisto wega ngaria wega ngokira ngaria aikorwo ndiranywa themwe rucio themwe ngimuria ndiri na gwa gukoma nguria ki ngunyuira ku guku ndirahurwo ARV guku ndirahurwo ri gucisto ku guciga ha. That was how I got there. Tajira terere githaiga. Yes. Riu ni ucoke mucii. Ndigucoka mucii. I give up on life. I decide I don't ni kwaja dairite. I'll not get to 21. Ogo nigo dairite. So what do I do? Hau niho ndaingirire riu kaguru. Nona kaka hope kare ndari nako ati ni ngeruta haha. Ati guku ti gwaku. Ngeruta ngiuga enough. Ngiambia kunywa kaguru. Kaguru ndanywa niki tondu ndrona gibao na ni ndrenda kuhuna. Na ni ngwenda kugucia kinyamu giakwa kiraiko na kiraiko kirauma 10 kiria kiuru riu kiria gitagwo tiga gukigweta digo kigweta kiu kiria urarogota street ni irokoroko kiu ni 10 kana ki na riu 10 ri ringi ni nguria na riu kaguru wanyua ri ni ukuhuna the whole day. Oi mwana Riu no nginya ngahuna so wokira kiroko ringira nguru ya 10 we huhiria nguru wega ri ukahuna. No urarega kuria mandathi niki na cai mandathi utokihuna muthenya mugima wa kirumba witu koguo nguru ukuhuna the whole day. Yes utani the whole day hata ukiekewa kachupe na toshana hivi wagucia ri ni ukugucia ringi wina kohaha That is what I became that for several times. A friend of mine saw me later on ni akunyona fara ni uranywa dawa ndikunywa dawa kwa mwaka mugima na nuthu ni ndarega dawa fiu ni ndarwara ndagia kindu gitagwo happy zoster mundu ina mukingo ndanywaga dawa ni arwaraga
akarwara ku ni kugia very different signs ni ndagorwaria kindu gitagwo herpes zoster something very very painful ihanaga tari smallpox ira chicken pox ikuraga handu hamwe riu yakwa yakurire haha kinyamu kinene haha kinyamu kinene tari guoko big enough to look like a hand na ti guoko ni thundo cinyitanite uguo cina ironda na ungigerio tureka muoguo ukuigwa ruo ugaragare na watura kamwe ugakuria ingi. It was very painful, the worst experience of my life. Pain atereto herpes do etagwo zoster, herpes zoster. Herpes zoster, yes, something very common with people living with HIV na nidi amenyaga urakemenya na no igwa ne guru uranyua guru ona ni kiogo giakwa ni kiugire ndiri mukingo na hau ndeherire since 2 years ago, 1.5 years, almost 2 years na hapo nikaondokea. Arafu now I grow this thing I start now living like a person in pain. Ona igikoma fala ndrakoma na mwena umwe a guy called Richard Richie tumetaga Richie nyanyonire na kijuria rimwe wewe ni Samuel uyu Richie twali nake fara street like 1.5 years ago haria Westlands akijuria kesa mugwathire atia na ningi muria ka Richie gwathire atia tondu ukiri mutheru na ni hana you know nginya juri ni kurire akijira niki gwathire na mbere ngimwira 1 2 3 ndagire giki ndi murwaru ni kwaja damu I opened up because I was suffering. I told him Richeta kama unaweza nipeleka kwa hospitali ninunulie tu dawa kwa chemist nipate kitu ya kupaka. Ni uchungu what a painkiller. Lichake dora kijira githego kwa gutware handu. I'll take you to a clinic. Yes. They will enroll you to ARVs. Todo Richire Tarona came to realize is a social worker. Atuikire social worker. Wagutuika ni arateithia andu aria mathiaga micini guteithiriria andu kogo ni maundu ma dawa na andu akijira ukagutware clinic ni ndathi clinic ndagitari akinyona akijuria wa akijira ni kwambia kunywa dawa tondu warega kunywa dawa it will get worse na wherever you are heading ni ndahenirie na nikio ni tahenagia andu manjirire githaiga ha urorete hau uretigira tondu ni ndamire my worst fear ni gukua tondu mami angikauga ndagithire ku ni gukua akijira hau uretigira ni ho guthie na warega ndenda gukua mundu ucio ne street no hararirikana mami wao ni ukunywa ki dawa unywe dawa hau niho ndamuririe kiuria kiria ndoririe 2 years ago ndiranywa dawa ndeki na kunywa dawa ni kule nini yes akijira githaiga is a private clinic and we have ni tunywaga cai guku thainya na tondu komaga falali na tuko tuhinguraga thaa 2 we thiaga ugoka guku thaa 2 kiroko ugakoma guku yes ugatinda guku muthenya mugima we have a lounge for our guests I will tell ndagitari akijira I will tell the staff that lounge is meant for you uri komaga ku kuni ko ndathire ru kuni ko ndambire gukomaga clinic na go sai wa thaa 4 wa staff ri ngaheroha ukaheroha nigukia kunywa dawa ni ukunywa o thaa 4 ndagitari aoka ronja kanjira githaiga masaa yako ya dawa imefika hau niho ndambiriria dawa. And that is how I started living in that clinic. Kidogo kidogo they enrolled me to become a social worker. Leo garuta wira thibitari wa kwariria imwana inini wira wa kunywa dawa and that is what I do until today. Tiga USA diragithirire. Hau niho ndarutaga. Ugituika enrolled. Gituika enrolled. Giambia kunywa dawa thutha wa mieri 5-6. Even the clinic noted this guy is something special. Ni mugi nyakuhota gufundithia the young people living with HIV. Ginya giambia kuhingura social groups. Giambia kumarehe together. Giambia form groups. Even I came out publicly. Social media. I started reaching out to social media people. Giambia kukosa ku reach young people. Gabagia ku reach ginya the old people. Ginya ki. And that is how I started growing. I even came in TikTok. I became a HIV activist. Kahora. That way. Tugeka how TikTok is on the other side. Yes. Eyo ni uri tutigira miruthi. Riu turi o haha tanjira atiriri. Tombe turugitha kana to. Ni uguthoma. Githungu giki ugukinyita. Ni gucoka. Shukuru. Wakirush. I did not do form 4. I've gone, nimepata palipa kukula na kufanya nini. Halia ndatiga fafa shukuru. Agifundithia shukuru ucio wao. Ni dauma. Ni gucoka Kagemi. Shukuru itagwo Ananda Maga. Riu no raguthomithia. Ndethomithia. Haya. Na mam ni andaithiriria.
we social worker. Na social worker. Ni uraruta wera thibitari. So I'm able to pay my 2,000-3,000. Kule social worker I'm paid 5,000 shillings. Yes. Mom is also supporting me. I am learning with a lot of difficulties. Na ni uranywa dawa ciaku? Ni dranywa dawa. I'm an adult. Nakuja one day, nakosa one day. I'm 19 or 19, 20 years. I have to do my Form 4. With my D minor, I still got to do my Form 4 later on. Riu wagire ki? D minor. Niki kidagiaga. Ndagire D minor. Direga kugira certificate iyo. No. Ndekire Form 4. Igikenda gutuika mubunge ri. Yakwa TV. Yakwa gamoni haria ndekire. Ni ngagira ku. Cukuru haria kangemi handu ugithi ku Kawangware itagwa na Ndamaga. Wewe thomithia na wagia D minor there. Wagia D minor there yakwa na ni njega. Gukira na technical courses ugugika? Yes, because I thought now this one I can use it even to elevate myself. Dagia D minor ri huku ndi social worker ri na ndraria uhoro uyu na kiri. You know, I've started also conquering the world of HIV. Yeah. I started going to meetings. Yes. Red Cross calls me. They want to empower me to become a navigator. They want to make me a paralegal. Paralegal ni kuga atia? Paralegal ni gufundithia andu a community uhoro wa watho. Yes. Ni ngoragwo chap. You have a right to this, you have a right to this. Red Cross makadora marindi, mweri mugima, training. I became something else, an expert. Niterau. No di tutwe nayo. Di tutwe nayo. Riu ni werire mamu wanyu ni urwarire mukingo? Ndimurite hata size mwambia alilana through social media, I guess. Tutire twalicio. Kai wa matuine ngai watumia. Na ni joni mwendete muno. Muno mami ngamwenda pio na twalie nake kiroko. Wamwira atia? Dinamwira ndiroka. No hau. My brothers, my sister, all of them, they are listening, so hau. Na soso wanyu. Na soso. Aleo nyiri ni ngoda kumugeithia muno. Nindi mwirire thaici marathikiriria othe. Na radio itu imwe icagi gitu gukuru-ini. Kamenda muno. Oi ngai wakwa. Kai. Turukirugia itha tugicokereria tukigwa riri. He, icio hakiri ciaku ni kwenda gutuika busy. Wewe anake aria meitaga. We moge. Cie busy na cai. Nona ndirakoma. Ngai. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Tumefurahi kwa maana nyinyi wa Masai mmekubali kusemehea gavana wetu Kahiga. Tuna invoice umete shilingi 20 gathie 85. Tuna invoice umete 20 gathie 45. Kimanwa icongwa eno ndo personal neno ndo we mwene aramenya uria guo atarenda akenya mamenye Hakonde murakaru muno ni maheni maria tuhenetio kwa miaka. Raisins ihaicite na maita ta meri. Peru izo ndo saruni ni tuhuthagira mai na mai makanjo tutire. Oma weigiririku no shaba. Motungata thibitarĩ-inĩ cia matũra kũrũgamia motungata ma ũrigiti kũrĩ ahũthĩri a mũtaratara wa SHA na mũmbunge wa Juja kwĩrisha gũikio ngono rita rĩa kerĩ. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe rungu rwa mũngano wa Rufa guothe bũrũri-inĩ nĩ yanĩrĩire kũrũgamia motungata ma ũrigiti rungu rwa mũtaratara wa SHA thibitarĩ-inĩ icio. Marauga kwambĩrĩria mweri wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, arwaru othe arĩa marahũthĩra mũtaratara ũcio matikamũkĩra motungata kũrũmĩrĩra kĩhĩri kĩa mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mũbango ũcio wa Social Health Authority, hamwe na mĩhĩnga ĩrĩa magwetete nĩ thirikari kwaga kũrĩha mathirĩ ma tene rungu rwa mũtaratara mũkũrũ wa NHIF makĩria ma ciringi bilioni 30. Two very important things. One, there must be a clear commitment and a clear plan to settle NHIF arrears. We had the Cabinet Secretary for Treasury saying they have looked at pending bills worth 260 billion. They are going to pay claims less than 10 million. This is what we are asking the Cabinet Secretary of Treasury. We know that the Ministry of Health has been lobbying you for a long time to put money aside for NHIF bills. We want to note that the Cabinet Secretary for the Treasury will be responsible for those patients who will miss care starting Monday because they have shown no goodwill at all to release the 30 billion shillings that was owed to NHIF.
Itua rĩrĩ rĩa gũcũngĩrĩria arwaru arĩa mabataraga motungata ma mahinda kwa mahinda kũgirĩka makĩria na arutani, maabitha a borithi hamwe na a Kenya a ikĩro ciothe nĩo makũhutio nĩ itua rĩrĩ. Reimbursement mechanism. It is not possible to provide care at 75 shillings, surely. When you are taxing Kenyans at 2.75%, when we know that the average premium is now 900 shillings for the informal sector, how do you explain paying 75 shillings for a diabetic patient, a hypertensive patient? We know that our dialysis centers are collapsing under the burden of NHIF claims. It will be tragic that from Monday, you would expect dialysis patients to start going back to their pockets. This is not the situation we've wanted. We want to protect the sector. Mũmbunge wa Juja George Koimburi nĩ etharĩte akuĩtwo na nduthi kuma igoti-inĩ rĩa Kiambu thutha wa gũkunyĩrwo ciĩgiĩ itanya rĩa kũmũikia ngono o rĩngĩ. Ethara rĩrĩa mawakiri ake makwaragia na andĩki a mohoro thutha wa mũcirithania wa igoti rĩu kũmũrekereria atagũcenjia mwerekera ũrĩa araheanĩte mũthenya wa ira wa kũmũrekereria na mbeca baribari ciringi 200,000 ihĩtia-inĩ rĩa mũgwanja rĩrĩa rĩratumũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka mawakiri ake na mwena wa thitango. Mũcirithania Mwanamkuu Sudi augĩte atĩ akaheana mwerekera wĩgiĩ ihĩtia rĩu kiumia gĩũkĩte tarĩki 25. Nasema kwamba walikuwa wanataka kukamata tena Bwana Koimburi baada ya kuachiliwa na mahakama kwa dhamana. Basi tulipotoka pale nje siku ya leo, tulipomaliza mahakama, wakili waliweza kuhutubia vyombo vya habari, na punde tu tulipomaliza kuhutubia vyombo vya habari, kulikuja wanaume ambao ni wa kiungo kikubwa sana, wakiwa na nguo za civilian ama za nyumbani, na wakajaribu kumshika Mheshimiwa Koimburi tena. Hatukujua kwamba kama hao ni maafisa wa polisi, ile tu tuliona kwamba wanataka kumsukuma na kumshika. Yuko salama. Wananchi watukufu ambao wanaamini sheria wameweza kuprotect na yuko salama. Ucio nĩ ũmwe wa mawakiri a mũmbunge ũcio wa Juja Ndegwa Njirũ. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ, kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani ya TSC ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrĩ na gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo. Gĩikaro kĩrĩa nĩ gĩa kwarĩrĩria mabataro ngũrani ma kĩmbeca marĩa marabatara gũkinyanĩrio itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũruti wa wĩra wa arutani. Hamwe na marĩa marĩrĩirio nĩ kwambatĩrio ngathĩ kwa arutani, namba ya arutani erũ arĩa marabatarania hamwe na thikimu ya motungata ma ũrigitani kũrĩ arutani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya gĩthomo Dr. Belio Kipsang nĩwe wakorwo wekinyia kamĩtĩ-inĩ ĩno, na gĩikaro gĩkĩ gĩthagathagĩtwo o rĩrĩ mĩhang'o ya gũthondeka bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna ĩrathiĩ na mbere. Na tũkĩhũgũkĩra riboti ingĩ nĩ atĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ hamwe na ya inspector mũnene wa borithi nĩ ibatiĩ gũtarĩria a Kenya mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia njũragano hamwe na cia ũnyitani wa mĩgwate. Mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri LSK Faith Odhiambo arauga macira maingĩ marĩa marakuruhania ciĩko icio matirarũmanĩrĩrwo namo, agĩkinyĩrĩria atĩ kwagĩrwo kĩene kwa macira macio nĩ kũmemenda ihoto cia andũ a mĩciĩ ya arĩa moragĩtwo kana makanyitwo mĩgwate. And I think part and parcel of his responsibilities should be taking up some of these cases strongly, not just the kind of force that we see keeps on being meted against protesters. But the question is, what measures are being set in place because of the scores of killings? We saw a statement from Federation of Women Lawyers with regards to the various number of women that have been killed, and these cases have not been resolved to date. Na mũthia nĩ atĩ mĩhang'o ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ megiĩ mĩako gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ĩingĩrire mũthenya wa gatatũ ũmũthĩ. Kamĩtĩ ĩgiĩ mĩbango ya waki kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrĩa ĩtongoragio nĩ MCA wa Kitisuru nĩwe Alvin Palapala nĩwe ĩratabarĩra cikaro ici iria ciambĩrĩirie mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ na iratabanio ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Ũmũthĩ ikundi cia aikari iria ikũrĩkanaga ta Residents Association nĩcio iraheana mawoni mao thutha wa ikundi cia ene kandarathi
hamwe na anyitite miangi aria ni hamwe na mainjinia o hamwe na maabitha kuma ruhonge-ini rwa ucori wa nyumba na bangi a matauni kuheana mawoni mao. Nigucokereria na mohoro mangi wona cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Wangui, thank you. Uikirio mahiga maragambata maria ma hindi ya rau. Riu wega riri ndina mone cai riu ndaramaka ena rumiririo rumuno. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayoka Muigi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Right, thank you so much. Goko ni gwa Kameme Kayoka Muigi, tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho. Ni njĩtagwo Muthoni wa Kĩrũmba. Yes, na nigetwo chef Gathemba the team Jacinta Karaja, I hope nitajikubali like Githaiga. It takes a hand to support another, just like Daktari said yesterday. Out to the friend. All right, sawa, asante, atajikubali na kuri nitukumenya angegakinya kwitikira na akari uguo akinyite ku. Twina Githaiga team master no muthenya wa muthe twina Samuel Ng'ang'a na kiria ni ndirathoma tondu no nginya ukarora uhoro wa guthoma na ni Jonas Tecieho na ni ndakorwo ndakwira ati Kenya, in Kenya's population, yes, 70% ya a Kenya ni youth 35 years and below. Ko turari uhoro wa about 35 million. Yes, 35 million. Leo wacoka woka leo age ya Githaiga guharuruka. Na nona agerire maundu gutukira nginya ithuĩ rĩu. Ona ndirona na kanua. They about 20 million. Yes. You cannot ignore those people na nĩtũkũgĩa na session ga gũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio. No mbere ĩyo rĩ. Ate ndi to ya horera mundu gwitwo Ng'ang'a. Reke tũgwĩte Ng'ang'a nigetha matikambe kũmenya niwe. Na wĩna thauti ya Kameme. Ndweciragia horo wa media. Ni ndari. Nona andũ a media no aregani. At one point ndaugaga I want to be a journalist. Ni ndarutaga journalism day high school. Ni ndathomaga to news turia twa high school. But now umuthi ndikire journalist wa cai. Wa cai. Koguo ndikire o haria. Ndenora muno. Eni. Tajira terere. Riu no ajia guthie ma training. Yes. Orio kuria we social worker. Na githomo giaku kia D-minor ni warikia. Riu warikia D-minor no wamegia mwaka uriku? Dagia 2017. Just the other day. Yes. Oh, our young brother. 2017 is when I did. Yeah, remember, I did my KCP in 2011. I did my KCP. Koro hale ndacokeire gicoka ringi. Tajira terere, riu no wajia guthie training. Ni uguthoma, heko thie ngiguthoma kana riu kwanjiririo ma training. Ni ugucoka uthie cukuru reta? Ndigucoka cukuru. Cukuru wa the normal technical schools. Yes. However, I empower myself using the trainings. Yes. Nigutwika I'll grow in ranks pale kwa social worker. Nigutwika peer educator only. I'll become like a project manager. So through the experience and everything I become kwa NGOs mostly they rely on experience. Yes. You can be able to make reports, you can do what any. Uthi ukurite. Kogo nigukurira kuria as an activist. Yes. And now I'm a national HIV activist. Never go back to diashokire shukuru. Na githungu gukinyita ugu atia kana ni guthi ma training maya no na ma training maguthiaga na bunge na Ministry of Health na do muga trainwo mugekwatia you know, like I went back to English class. Yes. No ninyendete kwaria githungu tondu ndetigirite muntu muno ndi kuria Kinango Pred Academy ko niko ndambiririe kwaria githungu engineer ko niko mafundithirie githungu giakwa ona ngigia D. I was very good in talking English, but very bad in English paper. Yes. Now I grew up gimenya githungu guo ngingirana nakio na huko ma training ngikuria. Yes. And that is also where I got a lot of this knowledge I speak about in matters HIV. Ugithie we wathie mwena wa HIV proper. Ni witikirire ni ugiaga stress kwirimwo wikaraga okerira? Ni ndaikara miaka 3 twina when I was in that stage, and that is a stage that I struggled a lot with. Eriko yo ni stage eriko? Stage ya kuishokia.
even if unajikubali rimwe nitwiraga andu nyua idawa ikai atia but wahinga murango ucio wa kirumba waririkana nicio ranyua riwe na niguikoragwo nene ukanyua igagwita ukaigwa teracoka guku iguru ukaigwa torarira ndariraga muno. I cried for almost 3 years continuously. Nyuko depression. I don't want to say I got depression but I was in a bad state. Not andu matiamenyaga tondu guku njari I'm expected from my job. I'm a case navigator. Ndugamagirira anake aria maikaraga na mukingo uko nja. I'm expected to show the best example but they don't know what I have is the knowledge not the strength. Botige getunyite na twarige koyo tondu atumia ni atumia marerire genzi ni giukire nyingi guku nginya online mamokire makiri na aria maratuthikiriria kuna vigeti ni guthi shosho wa bushi matira igua ona shosho wa nyunda igua ekuria kuna vigeti ni process iria gucagura kwa mundu wa itura anyite andu guoko atiri wa kirumbe haha agikomandi mamilioni na mamilioni no makariganirwo ni kuri muthoni ona ake ni ari githina giake ona ni distress riu wao ni unyitire andu no oramoni ore gukunyuo ndawa na nduri na hinya ucio ngathi social media ngamera manyue ngathi guku kungi twikara na cikaro-ini ngamahe nginya counseling ngamera no nginya urinyua no nginya menywe themwe yakwa ya kinyari ngaigwa ndarega ugo niguo ndahanaga ndaturaga ndiraga ni ukunywa tondu ni uramenya ni ugukua no ni uranyukiriraga. I had a very hard time until I became now fully acceptance. Now that is what how niho wakoragwo na thina muno na ndo ingi gukinya kwiitikira nikio raigwa andu makiuga kaba ndiitikire ta githaiga no maugaga ndiitikirite ni kunyona online no matiui deep down weitikira thutha wa miaka igana ndiitikira juzi I cried. Ugiuria andu a TikTok ndariraga muno hingo ciakwa cia mbere TikTok o muthenya ndariraga video ciakwa ndamenyeka na githaiga ni undu wa kurira ndariraga o muthenya nginywa ndawa. Ni ukuhoya ni ukwendana na Ngai? Ni nguhoya muno ningi ni gukinya handu na I give up. Hede yo riu ura struggle. Yes. You to have challenges. Yes. Because remember na no wega tunyite to nginya ukoro urathi challenge ya kiria ararwa nakio ni rugano rwa githaiga no ukoro wina challenge ya besha wina cancer ni family issues ni wira utari na wi muthomu ndwari na D- ta ya githaiga urarigwo wari na A o mundu ena challenge yake riu turenda kuigua atiriri shock ya kuingira absorbers na struggles you know he mundu wi hau thaici haria mari we mutumia uranjira ati ni muthuri murata wako ndikumugweta muno marare biopsy na maundu matiganite na riu ni maheo iratathi ria kuga mutumia ucio ena cancer stage 3 na ndukamake my friend ne tukunyitanira muno riu ararigwo atiriri mwanake ucio ni kieroiga uyu no riu ni akuigwa moritu mandi nayo na water view ici riu ni mathina moritu maria wagerera ati mundu ni aroiga ngohie na tagithaiga no ndaramenya kiria we ogereire koguo that is how I regretted that time. Plus I also regretted a lot of things. I also regret ugo nyambirie kuga ni regret kaindo nyingi muno ta kurema cukuru ni waje gwicokia tondu ingiathomire wega ni ndigua Ngai ndaheire kanya ni ndathomire with one of the finest brains around. Andu aria twathomire nao ndamarora around, they are really nice, they are really doing good na ndamenyaga cukuru ucio ndari na chance ya kugia kiria indenda gukorwo tathikahora ni urahiuha ngithie Genia was wanyitaga is one of the best schools in Limuru. Tifithi waikatagirwo ni uremi koguo ri korwo ndwaremire ri I would have been whatever I wanted to be. Guko ukurura ugucangirwo rware. Yes. Koguo that is the only thing I keep on saying. Jugaga atiriri korwo ni ndekire uri ndingiokire njira eno no na korwo ni ndokire njira eno ri ndihuraga haya abotige utanakinya kwihura ariria mundu wi hau uraigua riu ni fati gwiko ndireko ciana ici cie mathukuru ona arimu aria maratuthikiriria ta principal wa Limuru Girls etagwo Chalks thank you so much acio maratuthikiriria othe nginya aria counselors mathia kwariria arutwo na rikorwo mani ukoneka ruciu manga gutwara kiamba wariria na Karuri Boys no ni tukuona ati korwo ni wathomire tiga ni uremi ndungiathire kuria gicagi ume uingatwo uke mururu ndungiri hau ndigiri haha koguo ni consequences cia uhadiko niguo njugaga every choices have consequences na twende tutikende no nginya
choice uramake umuthi nene kana nini, it will have consequences. Daruta eno jige haha, it will have consequences. Ado kwa matiranyona, everything has consequences. Wakiruba dari thome miaka ena, dari dekie 2015 kuma 2015 dina miaka igana thaishi, miaka kuikeda. If only a school for those 4 years, dogere haha, I would be something else. Just 4 years, but those 4 years that we schooled and tukajichocha tukiona turahekiria na no rugari twagi maranto igira sukuru rugari ucio wa miaka ena. Today I don't see my classmates around me. I never see any of them. Twale manirie aria maigatirwo makigatwo aria mathomire magithie ithui tu ningithi kunywa cai no nona nyonaga atari tatwateanire tondu thaici tutakire. Koguo ri, in short, gutire maciaro mega more mucio na mururo ucio wa kumira ati ne waikia moko iguru ri wathie mururo in the streets kuyururia kuyendia. Nothing positive. Twagethire mukingo. Nothing. Ndogaga gauma thidi, I will go out there doge no le mundugaga guthie doge juke na makari muri nyonaga uguo mukangeithio uguo mutigete icicio mutigetikia nini tiga uguo ndirauma ndacokera mukingo. Ni wahoya na wa give up riu? Nda give up baadaye koguo ni ndatigire muno guthia kanitha. But I really do follow online church. Ni thia nginyo muthi ni thiaga wa online muno. Yes. Na kuma hauri de social worker riu tutia diagikwira wira ore daruta na ngenda kiriwo 5,000 twanyita na andu kadhaa ririkana ndi na handu ha guikara 3 social workers. Yes. With 5,000 salary 4,500 tumeshikana watu watatu tumechukua nyumba a single room tulipiane tununue stove tununue chakula. That is how we started surviving. Kuma hau gisoka gukundu gwitagwo na guku gwitagwo Muthiga. Yes. Baadaye riu ndakura hanini gikombora nyumba ya 2,000 nige gugithii uguo guthiaga maundu maya ma dona na NGO. Yes. Umuthi ni shukire umuthi tiroka no toguo turekwo thaici tutina mushara America neyo ya ringi uguo niguo gwethi gwathiite ithiga kihingirwo nyumba ringi ndahingirwo nyumba juzi tu ndahingirwo nyumba ya keri indo cia kuikioyo githi guikara kwa murata wakwa kundu gwitagwo Githurai ningi wira ugicoka no wira ugicoka ri ni hingo ya COVID. And this is when aciari na aria angiri marehe TikTok. Ndaigatwo kuria ndathi Githurai njikara kwene na hindi yo turona riu TikTok yambia go trend. Yes. 2020 2021 there. Yes. That is when now I joined TikTok. No igira TikTok. Ndaigira TikTok ri gikora ati guku people are speaking and you are able to reach. Nira korana na andu ingi muno. Nira cemani na mamilioni na andu ingi makiri. Na hindi yo nida kamite out on a Facebook. Nideraga andu horo wa dawa Facebook. Riu ngira my boss agandona another platform that can reach more. Kwariria andu aya. Na riu ukimariria ri dawa ici ni free ni free ciheanagwo free tuhu kundu guothe public hospitals kundu guothe kwina CCC ikoragwo tuhu and tuna a lot of uoga tondu dawa ici heanagwo ni thirikari ya America na riu ni mathengia riu nikio turanegena muno tukira thirikari itu itubange tondu tithu tuiguragira ni kuheo tuheagwo tuturaga maandamano thirikari ya America ya withdraw on last year but one twario maandamano. That is why we are really fearing, but ni tuhu ginya thaici. Koguo tari uguo ethengeti tondu ni ikirugamiti as we speak. Yes. Nega ekeherie bango icio. Koguo kwa gukorwo kwina unyihu wa dawa cia ARV. It will automatically be nikio andu othe maranegena because some part of it came from the US. The US na shumaga US na ginya mathibitari ta kuria ni ngiraga dawa. Thibitari ucio wothe urugamirwo ni USAID. Koguo kwaria thaici nginya ndagitari araruta wira guteithiriria ona turerwo ukai ukoya cia mieri 3 tondu tutiwe thutha wa mieri 3 guguthia atia. Ithuĩ twarutaga kuta social worker na andu angi twarutaga wira andu akwi 70 ithuĩ twi mucie mweri mugima twatinda mucie no ndagitari peke yake mmoja utigitwo wa kuheana dawa woka wina homa ukaheo cia homa kundu kwari na aruti wira hakwi 20. Riu nikio turetigira muno na dawa ici ni unywe ginya riria Ngai agakuruta thino ukunywa every single day of your life na ginya kuria kwina public hospitals uririkane andu aria maheanaga dawa
au aige aria mathimanaga na HTS wengi wanafanya kwa USAID. Koguo na mangirutwo acio aria mandikitwo ni thirikari, it will be an overload to them. Tajira terere tondu nginya kwi ciana iragiciarwo na mukingo na no nginya cikinywe dawa ici. Koguo is a serious. It's a crisis na unfortunately it's across all countries in Africa ambazo zilikuwa zinapokea ARVs. Na ni turetigira muno tondu na ithui na thirikari citu cia Africa tutikoretwo tugikira kipaumbele self sustenance in terms of fighting HIV. Twatuire mukingo ni murimu wa kufight globally. Ati mukingo ni murimu wa andu America, mukingo ni murimu wa andu a Netherlands. Umuthi u Netherlands ngimwira mbeca ituheaga nginya cia kurwa na mikingo, nginya kugura mibira na andu mao mangi withdraw nirio tungiuga ng'ang'ani gagabu tugiona gagabute. Ora approximate ta Kenya kwina andu igana manyua ARVs kana huwa HIV positive. HIV positive turi 1.5 million aria tuthimitwo na maka verify ni thirikari, aria mathimitwo thirikari kliniki makono ni 1.5, aria matathimitwo ni tui ona ithui ni tui nio ingi mekuja, aria manyuaga dawa umuthi ni 1.2 million. Aria manyuaga ARVs every day. No ateria tutathimitwo ni ingi makiri kuja na nio maraheana tondu mundu nyuaga dawa ndaheana mukingo ni ukoragwo unyititwo thi na hau. That's a point andu othe mena mukingo magirwo ni kumenya wanyua dawa uga suppress virusi. Yes, that is the most important thing tondu ni tukinyite handu wa kirumba tukorwo responsible tutie go spread tondu na gutikire dawa, tondu gutiri dawa riu ati urenda kunjira riu ni 1.5 twi 1.5 aria maikara na mukingo, kwina aria menaguo na matiendaga kunyua dawa, kwina aria kwina aria mathimirwo na matinyuaga dawa matiri magira, na kuri matoi kwina aria mathimitwo matagiraga dawa ni 3,000. Acio maugire oria gugathie 2,200 tunyuaga 1.2 million aria mena mukingo 1.5 she Ministry of Health na aria matathimitwo ni aingi. Andu ni mathimwo thaa ici wimenye ona ni kaba wimenye thaa ici gutanarura ugirage dawa wingirage system tene ni tene. Kai wa matuini riu ni wa struggle ni wariraga ni waingira TikTok ni weitikira ni ndambia kumafundithia wina support system mentally kana kwina mathina mangi ni gucokorore mirimu ingi chronic diseases ni undu maybe wa they will come tondu ni uraririkana ngikwira ndariraga TikTok koguo na ndaingira TikTok I've not accepted myself fully. Ndaingira ta social worker, ndaingira ta mundu urafundithia andu uhoro wa mukingo na ngamera ndinaguo urihwo ndihwo ndiwira biu ndamafundithagia 3 hours. Yes. Ngero Githaiga you had 3,000 followers. Andu makanjira Githaiga mamie na mukingo rekingo ikirie sai rekingo ikirie mutu rekingo ikirie ki. That is the thing that made me nilikuwa nafanya hiyo. Yes. No ndarikia kuhinga uguo dawa iria ngumonagia iria ndanyua makionaga ngaigua ta irauma ngambia kurira ngambia kuona riu ici ni ndu ni handere ndakinyire guku ati ndekinyire ndaremire niki regrets ndakura uguo. I became friends to so many people. Yes. So many activists. Gituika mundu activist global ile nationally. Yes. Gathiaga conferences. I became giona ikuo nyingi muno. Andu ingi arata akwa ni makwire muno ngithika andu ingi muno. You know when you are positive, you know when you are positive as an activist, you become friends to so many positive people. I was a social worker. I was daikaga support group kumarehe hamwe. Koguo ndari na arata ingi tanyitirira ari ingiri na we below 30. Yes. As we speak. No mind kuga we na miaka igana? Ndina miaka 29 in the next 2 weeks. I'll be 29. Oh, first March 4th of March. Yes. You'll be, so you are 28. 28 as we speak. Yes. Koguo aria me 28 and below aria wacemani nao matwika rata kure ni makua muno ona ungiuria mundu akiambu no akwire Githaiga turaguku nduragathia kumarora ukaurore uyu ukawaririe tugathi twakuhe dawa wi thibitari ukire kuri aria mokiraga wakirumba kwina mundu ndatwarire iria last year ndakorire akihinyu uguo abatire nini nderaga andu ao onao maregete guka njukite ngamwona ngoria iyo ni ndimui makinjira nasi akinjira Kiambu haha ni umui ndararia murehere smoothie
nĩ thĩna ũmanyitire nĩ kwaga kwĩĩtĩkia. You are positive ukaerega no mia andũ yang mafacaga a lot of challenges wa Kiruba. Wa Kiruba andũ yang we secondary na hau niho nderenda ũregere ũmwe. Hau niho ndi tondũ no amba warĩria arĩa a cukuru na nĩ makũnyita wathi cukuru thoma wathiĩ kũrĩa Karori na cukuru icio ciothe tũgathiĩ rũciũ kĩbao kĩu ũrarĩhĩrwo kĩa ranji nĩ mũndũ gwĩtwo Kawanjikũ thoma ndũgekore rĩu haha thoma na rũgano rũrũ tondũ no igua nĩ mamirioni. Yes mando. You are a young person. Wĩ mũndũ mũnini ndũngĩikara wika. Most andũ anini aingĩ matikaraga wika. Akorwo no umire kwanyu wikaga na best yaku kana brother yaku sister yaku tata wanyu. Hau niho andũ aingĩ mena mũkingo andũ arĩa young andũ arĩa nini. Ũkũiga ndawa kũ aingĩ matinyuaga. Andũ arĩa nini nĩo matũraga mĩago na ikeno na irĩngĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo distracted na kũnyua ndawa nĩ mũndũ ũrĩa mũnini. Dawa Gen Z no. Yes. Dawa ici tuiguanaga wega biũ na njohi. Na hau niho na ithuĩ itũikaragĩra. Wakorwo wĩ mũrebi na no agĩa mũkingo. My God. Koguo angĩkorwo nĩ ũkũnyua ndawa twĩragwo ũkanyua ndawa mathaa mana mbere ya gũthi kũnyua kĩrĩa kũnyua kĩndũ tondũ njohi ĩyo tondũ to nginya na njohi ĩyo ĩthiaga gũconsume liver-inĩ na ndawa ĩraconsume liver-inĩ. Koguo ndũngĩnyua ndawa thaa ĩmwe na ũnyue njohi thaa igĩrĩ. Rĩu ũgĩrire kĩnini nyanjiri kũgĩa stress. Nona andũ arĩa young mathĩna marĩa maragerera mũndũ young ciongo irogire ũraikara na mamu wanyu wĩna mũkingo nĩ ũkũnyua ndawa nĩ ũkũmwĩra most of them ũgĩre hau kambe ndagĩtarĩ ere mamu wanyu ũthiĩ harĩa mũbangithio raini ũguo mũgĩre na mũtumia ũrĩa wa kijiji yanyu nake athiĩ ere tũgĩraga na wa ũrĩa athiĩ kũnyua cai nacio athiĩ kũnyua cai nacio. That is why most young people matinyuaga ndawa meregaga piũ na nĩo mararĩa araha mũno nĩo me universities thaa ici na wewe uga wagĩrĩire na nĩo maregete mĩbira na andũ in the modern world dry fry yani agĩkorwo twĩna thĩna ũmũthĩ ũyũ nĩ young people ũngĩthiĩ wodi tondũ kũrĩa gũthiagwo mũno mwatwaragwo Mbagathi. Rĩu ũrauga young people na mwĩ 35 million rĩu nĩkĩ ũroiga we Kenya ndĩraiga Kenya that young 35 million nĩo young and I'm telling you hau niho twĩna thĩna mũnene mũno na hau niho matanyuaga ndawa na hau niho mũkingo ũra spread na hau niho marakua mũno. Wa Kiruba in 2025 we still have over 10,000 people andũ makuaga o mwaka nĩ ũndũ wa mũkingo nĩkĩ na ndawa nĩ tũhũ ti cancer ti sukari tiki nĩkĩ na nĩ ũkũhota gũikara mĩaka 20 ũkĩnyuaga ndawa nĩ ũndũ andũ matiĩtĩkĩrĩtie matinyuaga ndawa matigĩraga ndawa na wagira ndũrenda kũnyua nĩ kũrĩ kũndũ kũgĩragwo ndawa magatenja hau nja kũrĩ atumia andũ me ihiko-inĩ matanyuaga ndawa. I have a friend ũhithaga ndawa ciake mũtu-inĩ na mũrũme ndoĩ ahithaga mũtu-inĩ anjĩrĩ nĩ mũthuri ũyũ ndakaruga ngima koguo ciakwa ahithaga mũtu-inĩ ndakanagĩe no ndingĩmwĩra ndĩnaguo. Ngai wakwa ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu andũ nĩ marakua no ũragĩa stress ndũrĩ ũreĩtĩkĩra nĩ wĩingĩrire TikTok rĩu twĩ TikTok rĩu rĩ side effects nĩ cianjia gũka mental health nĩ yanjia kũingĩra. Later on nĩngũgĩcemania na andũ aya rĩu aya activists aingĩ. I became a very strong guy with time. I became mũndũ ũkwĩĩtĩkĩra ngĩtiga kũrĩra igana kwa igana ngĩra gĩthaiga this is my situation tirĩrĩa ndaugaga ndatwĩkanga wakianga andũ. I have to drop all that in my mind. I have to start and restructure my life. Nĩndarwarire. There is nothing I can change about that. Nothing. Na te warwara wĩna mĩaka igana 17 18 10 years 9 years later no 2017 yes we 17 years na we 28 that is 10 years now 11 years 11 years no roiga ate o mwaka kũra kwa andũ 10,000 na mwaka kũra kwa andũ 10,000 and I have so many friends by the way makuete so many until it is so personal yani ikoragwo andũ aingĩ nginya twathi mathiko njũragia Ngai ngathika igana na kai gũthiaga atĩa no kĩrora me don't judge ũkoraga mũndũ anyuĩte ndawa mĩaka 3 na bado anakufa tondũ akinyire handũ akinoga wakinyire handũ other factors came in wĩna mũkingo ũkinya handũ cukari ũgĩũka ũkĩgĩa gĩkĩ waka give up how that is where hiyo nĩ ũkoragwo burden. TB igĩũka TB tũraga inatulia watu vibaya sana
TB turagagira o mwaka tajira terere we ni ndiri gwitagwo gatwira ici cia HIV nicio itari ndarehe ndagitari riu gokaga wi cancer ni ndahaga wa magego wa ciongo wa mento wa nda tajira terere Githaiga witu riu ni wetikirire igana kwa igana ndaici nditikirite igana kwa igana ndawa nyuaga religiously. I take it religiously. Ni ukuge other side effects. Size there are no side effects. And na murimu ge chronic kuhutiti. Na ningwira mundu othe nyuaga ndawa cia mukingo muthi. Kwina ukiambiriria ri just like any other drugs they may have side effects. Yes. Tene twanyuaga ndawa ingi warotaga utuku. Na ARVs ithiaga ikimprove o hingo. We warotaga utuku. Ni twarotaga uru muno. Wakirumba tikorota hanini ungiuria mundu nyuaga ndawa ici tiga kwanje kurehe wana tha ici wana wakirumba ti wana mundu arotaga ni ndariraga ugokira utuku ukarira ni kurota uri urarota wathi ndagitari akwira hallucinations irareho ni ndawa na namya witoro uka hallucinate very bad things wokira uswetete uraswetu ginya na maniuru guku it was very bad. Uthiginete ginya twara twa maguru. Thikũ ici twina dawa improved muno. Ni ngiambia kunywa dawa miaka 9 twanywaga dawa igiri ARVs daily 2 of them. Thikũ ici mundu anywaga imwe burugutu. Kairu uyu mwana mari ni wigwe na miaka igana na ndeto iria maratuhe Ngai tugitagire tondu mama tugwikambia. Wishi mundu anywaga imwe. Runywaga imwe. Mundu anywaga imwe. Ungirora kundu ku improved ta kuri America ri ona matinyuaga mathecagwo cindano imwe mieri iri. Koguo niyo turetera guku miaka iri iroka ri guku ni tulithecagwo cindano ci trials. No riu ni ciambite ikarugamio ni undu wa USAID mathina macio. No every time HIV ntuthiaga tuki scientists ni mathiaga makietha dawa njegega ya gufight murimu uyu. Tondu na ici twina cio tha ici ni njega tondu isuppressaga virusi na mieri 3. Yes. Dawa cia mbere cia suppressaga virusi na miaka 2 ona miaka 3. Ukanywa miaka 3 o muthenya nigetha utuike undetectable. Yes. Thiku ici ria twina cio ciitagwo DTG. Ungimenywa mieri 3 wega. DTG yes. Ungimenywa wega mieri 3 ukinya mieri 5 suppressed. Ndungihe ucio ungi mukingo. Na nikio rakora kwina discordant couple wina mukingo mutumia waku ndari mugaciara mwana atari. Wow. O ni muguciara mwana atari. Ni mugaciara mwana atari ni undu wa suppress mukingo na ni da suppress ona igikoma nau ndangigia mukingo ucio. And that is why we encouraging adothe mena mukingo manywe dawa. Ini metikire manywe dawa tiga gutambia niwe warwarire tiga kurwario ucio ungi ti mahitia maku ni sawa. Go to that one ate niwe warwarire. Ini tiga kurwarania. Tiga kurwarania na ni ui we uretigira na ni uretigira ukimenyaga ati twakorwo tondu andu ni maugaga we na munya uria kwina andu metigagira uguo makauga ni ndathie ri ningugia kiria ndirathi kugira thi ukerore thi wimenye tondu wakirumba wi murwaru umuthi ona ungitigira kana wihithe miaka 10 watura naguo urituragwo wi murwaru. Icio ni ciamba cia turia kiongo reke tuingire riu ni waingera TikTok na ni weitikira ni wanjia kwaria uhoro wa HIV ni wanjia kunyua dawa religiously ni wahona kire makiria 100%. TikTok direciria irahuthirwo ni billions billion plus worldwide na nigitwikite very notorious kuri andu iragitwara wega na no nyende kugeka ndiri TikTok ndiri ndaingira TikTok no ni nyonagio ni uria ni mundu gwitwo Jackie Wareire na ona ti mirinio ndecira ni kang'ei ang'eng'anire nayo ĩ. How is life on TikTok na weri wathire controversy niki niri haga nyamu ino ni andu ariku mangiteithika na TikTok na tari wene donete na wa hostete mundu gwitwo His Excellency Riggy G of course ni gutuheka experience gaku na generation ino yanyu ri ni disconnected ko twinayo na inyu tondu ona ni ndireciria ona tiga riu ngithekaga guku mageciria ndirio munini ni makira no ihiga ria koine ginegagia na thirikari niki murenda twanjiririe na live on TikTok ni waingira cai waku wawita cai why controversy ni mundu ukuheaga cai uyu tondu ukoragwo inaguo muingi ni kurihwo rihagwo TikTok ni rihaga ingikua ri ni mura invest no iteithie iguteithie agency othe tuguthika hora kuma hau. Wow. Leo TikTok ri ndaingira ri na uhoro wakwa mukingo na kiri I am must followers. Yes. A heavy number of followers. Yes.
na ndekara live session ngimabundithia horo wa mukingo na magathikiriria koguo andu tuli arwaru guku ni ndina andu ingi muno mabuataga nginya TikTok makanjira nituheaga hinya. Thank you. Na thutha ucio ri andu aya me live makiria raiza tiriri anga uyu ni ekuheana ng'ano storyteller tiga mukingo uyu atwiraga ri no age ndungi no age ndungi ni ahekuheana ng'ano ici araheana ni araheana tu story ngamera uria andu mathiaga tukeyendia tugeka atia makinjira you can give nice stories. You're an orator. I'm an orator, a good orator. Hena mwanake witagwo Prince Dennis Mwiti witagwo Commander uria TikTok ucio nowe waheanaga cai mena dada Sara. Dada Sara uyu dada Sara haya atanahonoka I started kumarora makanjira uyu hana ta dada Sara uyu hana ta Mwiti ngarora uria maheanaga cai ngamafuata uguo niguo ndekorire ngiheana cai endo wa Kirumba ngiria raizi atiriri anga cai uyu wina customer ingi kuri mukingo nona hau niho ndeyonire kwihingo ndetagwo Githaiga wa Ukimwi ndetaga uguo aya ngituika Githaiga wa cai aya Ukimwi ri ugiukage tari side side haso cai ugokaga mbere tondu kwina andu ingi wina ukiheana cai ri for instance ri ni ukugia viewership ya andu ngiri ukiheana cia mukingo ri ni ukugea na andu 300 ngakimera atiriri andu a mukingo ri na andu a cai ri mukamixi ngamahe hamwe ciothe uguo niguo twikaga niguo ndatwikire Githaiga wa cai na ndatwika Githaiga wa cai cai uyu rutaga ku ningukwira why controversy itajira ngiria raizi atiriri cai uyu ri tiga kiria ri ni urariha ririkana mukingo gutiri kurihwo muno ni atumia ri America magukuigura tha makwire Githaiga witu ati tukugurire ki gasuru kamutu gasuru niguo matura manjira tukugure muture tukugure matunda no gutiri mundu kuona ati the need you need something you need to grow yourself manyona gata this official wa Ministry of Health uka kumafundithia riu ndamonagia ndigitomoko tao wa cai tukunywa cai wanyu hau niho riu ndambire riu kunginya kwa masi the followers the what ngiambia kuona agahani harariha endo wa Kirumba tukire Nairobi gwethambia riu wona hena green pastures ri ukaruga kuo TikTok ino ni irariha TikTok in monetization more than four ways of paying right ina gifts iria andu aingi maugaga muno miruthi na andu icio ni Githaiga ukiaheane cai mundu akene hari ari aikie muruthi wake muruthi ni mbeca cigana tondu heho ndironete wina miruthi ta 5 ti mbeca nyingi uguo mundu akiruta kwanja ta riu wonaga ri ndari kwene ndiari gwakwa kwene ri it's even more lesser tondu hena mundu kuhostite koguo national nginya rigia ciake no nirariha wega agikorwo wi mundu not very many people will agree at TikTok pays well but if you ask those who are very consistent very active very crazy about it irihaga wega koguo earning on TikTok is suitable for every Gen Z uguo muigirite not for everybody adware meitaga introvert ri tikwao introvert ni ariko ekiguire aria makiraga uguo magekirira no nginya korwo mundu wa mucene mundu wa haro mundu wa tukutuku tondu icio nicio irihaga tondu ngirora ri mundu uria wi Australia ri ndarenda mundu roka kumuinira hau praise and worship aida mundu enda kumuruta stress inywe praise and worship moke kameme tukaigua deto uguo no aya marenda tukutuku marenda maheo cai cia Kenya marenda mero wa Kirumba arekire atia magie mucene ucio magakwira Githaiga ni weka wega ni gutuhe mucene magakuriha kai wa matuini tondu acio ni recipient ndirihagwo na uria urandehera cai ndahota kurehero cai wa Kirumba nigetha ndiunywe umuthukirie ritwa ni uthuthuragia tondu we ni uri cai mwingi muno ni nguthuthuria when it is needed to be thuthuriod no we ni mucene no cai wakwa ugiuka maita maingi ndiendaga kuonia andu ati ni ndirathuthuria nyendaga ngamonia na evidence wa Kirumba ni aronekanire Kakamega iko video tuone video ni Kakamega ngamonia ino video
kanywa kwa mani nini na mwana monini ndikere TikTok ndikioka kuga ati nonekanirie Kakamega ni ukoro nayo niguonie video na ndimonie atiriri uyu wonekanire akihingura murango wa Range Rover ni video mundu oire akinyonia akindumira ona mundu itoi na ngero githaiga ndukangwete na ningimira nitati master wira wakwa tigo kugweta I will protect even your number. You are a journalist. You are a journalist, a good one. Riwa ndu moka ri ngakuhe chance wakiruba ni woneka nai uka utherie ndeto iriku withitule waga guka ri githaiga end the tea serve the tea live tukaingira live riu tukambia gucurania tukambia riu kwerethera ni aronekana ngari ino ni yake ti yake tukambia kurora number plate uguo niguo riu tunyuaga cai no ta njira tiriri o nyamu ino tondu no njega ni murona mbeca ri gutiri andu mugutiga mena nguraro nyingi muno cia depression riu aya aguraro ri ni mokire public ni maitire cai wao public wait munyamu uyu wothe gutiri mundu mugiraga nyumba gutiri mundu turagira nyumba wa Kiruba okay tutiga kugira nyumba if for instance kwina thina tondu andu ingi ni matuigagirira muno ni kuingira micie exactly micie yanyu ni agia thina wa Kiruba ni wikaine Kenya ngima ni njoikaine etiguo mucie waku no agia thina agori yakwa ngikoro yo loba aya mundu ni oka ni anjira githaiga give me a platform ni ndi muthuri wa Kiruba na ndarehe cai wakwa wa mucie ni ararutire ihu who am I? That is my work, my market, my office. Platform mara moja. It's not me calling you. Itakiwi. This is your husband. Leo ni ugiuka kwaja nigirwa ati ni ureita ihenya muno na mostly we help tondu moka makijira tiriri githaiga we have a problem to a platform to yari ni diedete kwanikana diedete mundu kunjira ekigwire ndanero nginya we wa Kiruba ngwanike Ngai maugete tajera aici riu ni ciarega no riri muigete ni kindeka ni ngiuga thaici uga ni raini no ngakuhetoka na muthero utiro ndo munene ongerwo na mundu akanjira fiu githaiga tugokirira wa Kiruba and thank God ni hindi yo ndaiyitwo hindi ndaumite handu ngiyo na ungirora comment section ni maugaga ni chai wa Kiruba ni chai ya Kiruba metuma kanjira areke thigerie gite no ri andu megugaga no ngirwa kwina macaitu tugan tukuheana na tugakwiheana kwi hingo data ngathite ndiraheana cai wa Ruth wa mam ni ndagathite cai wa Samido wiriko ngaga kurehe niki tondu njarite na Samido but because in the process heki undu gekeka ukona atiriri uni mundu renda kwanikana to score their own goals haya koguo ni wairwo thimu koguo ni waku ndairwo thimu na PS na ni koda gothe oi thengio Ngai thengio maito Maria nyina wa Ngai ni ko invest kanitha no kinyo ngeirwo Ngai ndairwo ciothe no maigete niki marenda ni ngukwira ofea aca uga ndiri uhoro muru igiuga uguo ni wamenyeka na koguo ni cai wakwa ndikira igiuita hanini uguo ani ungeita kani riu ri tondu ni wakwa ni ndire na problem ukihutia kani yuke udia kani ni ngoro ndire professional na wewe professional na ndi professional ndorenda kwira mwana cai eni je ndigekira kwa cai wakwa ugiuga wakwa ni igi tondu ni heagwo cai ha ni ti master ri at least no ngeigua no yari raini ya ni ukiakihuteria karaini ka ni ngukwira we itikia ni ngukwira riu ri ni muthewene hihi kana ti muthewene no cai wa matura guku niki tutige kundindika hau ndire wa cai wa ndindika muno no ndikwenda gutindikwo muno eni no ni ungianjira niki anyway how niho professionalism diku serve chai because I want to hurt you I will serve the tea because it is in public domain koguo cio no ostiri wa thuthuria wonire ucio ndathuthuria ndonire atiriri kwanja ndera gwa atiriri waku na it's good to be clear because kwina aria maugaga nikiete uguo ni undu money was involved yes because money was involved na ngiro githaiga we will do you good no kuheo mbeca ndigutaja ni cigana ni ndajite rigi kungi wakoge ndatajire kwina mundu ndahirwo mbeca nyingi muno ni wakwa wahetwo cigana mbeca kiuge mbeca tabote ariu ndigaikuheite wigirire ucio ari na bata ucio ni na ndiekire kindu kiru ndiaugire ndikwenda no reason ya respect so ona ingiekire uguo hindi iyo ri maybe ingekuwa ni uongo ndingire haha umuthi
maybe ingĩakwanĩkire na maheni no agĩteithia andũ erĩ magũkĩnyua ndawa na maũndũ matiganĩte na no ndoka haha ndateithia andũ erĩ atatũ rĩu ndingĩrĩ haha na ndingĩrateithia andũ. Wow. But if it was real tea wa Kiruba, I promise you. Hau niho waiyĩrwo thimũ. Na angĩkorwo nĩ cai waku wa Kiruba reke ngwĩre na mũrata wakwa. Na ũkorwo nĩ cai genuine. Igĩrĩra. Ngaũnywa make. Igĩrĩra. It is genuine. Igĩrĩra. That one nitakunywa because that is my job. And now ni andũ materewaga. Na angĩkorwo nĩ cai ũtarĩ wa rĩrĩ ni cai wakwa mostly. Ona master anyuaga wothe kuma wa president ginya wa ũrĩa anybody. Na cai wanyu ũkoragwo wa public, mũnyuaga kĩrĩa tũnyuire ira. Mũnyuaga kĩrĩa twaririe. Mũnyuaga radio kĩrĩa kĩaririe. Ithuĩ ndirerire mũndũ ũngĩ tunyuaga kĩrĩa kĩ blogs. We don't go and get our own tea. We drink what is already in the blogs. We have had a video. We have had a recording. People are saying this in Twitter. So we drink that. TikTok is a family, brings people together, we discuss issues. And that is where it pays a lot. And that is why unakuta andũ aingĩ nĩmendete mũno gũka. Tondũ pia inapeana platform ya andũ kwĩyaria. Iko na a lot of options. Ukena no rehe host, no rehe onawe tukinywa cai waku no uke. Wĩyerethere. TikTok. Tũkũingĩra na ya gathemba. Njuge atĩa? Uke wĩingĩre. Wĩyarĩrĩrie. Nĩ ũrerehire gwakwa. Tũkoragwo nginya na igoti. Tũkoragwo nginya na igoti. Twĩna igoti. Nĩa TikTok. No rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ rĩmwe nĩ ĩrathiĩ gatuĩka too personal. No advocate mũndũ gũthiĩ akarehaga ũhoro ũcio kũrĩa tondũ nĩ ũgĩũkire. Depending andũ nĩ agima. Niĩ Samueli wĩra wakwa nĩ kũrehe cai. Wa Kiruba ũkiuga nĩ ũkwenda gũka kwaria. Nĩ ndingĩruta wĩra ũcio. Bas, ũkiuga nĩ ũkwenda rĩ, ndingĩgũkania gũka. No we sawa, rĩu tũtiraria nĩ ũndũ wa biacara yaku. Yes. Rĩu we haha gũtarana. Rĩu tũtire biacara-inĩ yaku ya cai na ndũgũkĩaga customer. No we no advocate atĩ nĩ wanyitwo wĩna cai wa gathemba atĩ oke hau mũmũragie ciũria. Nĩ ũrona ta mũndũ ũcio mũgima? Niwe mwene ginya ciugo iria gũka kuga iko differentiate. Niwe mwene. Mimi I will tell you, it's not me. If it was me, I would not have done that. Julia agĩkorwo niwe gĩthaiga. We no ndigĩrekire ũguo. Ndigĩka ũguo. Tondũ arĩrĩ, you are being put in a public court. People have already premeditated your accusation. Okay, ndenda kunyita yes or no. We ndinde na cai waku. Ate we no uke kwaria cai-inĩ ũcio ate wĩthitũre. No njuke akorwo ni wa maheni. No akorwo ni wa ma. Ndingĩũka. Nĩ ngũrio ciũria ikunitiga handũ horu kũrĩ ũrĩa nyuma. TikTok is not meant for justice. It's meant gũgũkinyaga biũ. Rĩu kwĩrehe hau nĩ gwĩthũkia piũ. No ũrĩa mũtamenyaga mũno. Haya, apart from kopĩ na controversy na cai, other Gen Zs and other people on platforms nĩ marahota gũthondeka nĩ ya everybody nĩ marahota gũthondeka good content na ĩkamariha na gũtuĩka busy moga mũrutaga wĩra ũtukũ ta rũraya. I mean, what about that? TikTok pays a lot of people even in Kenya. Na ingĩrorwo wega it pays a lot. Very many content creators, they get a lot of money from TikTok through many ways. Lola andũ arĩa marutaga na maũndũ mana kũrĩha. Maũndũ mana nĩ kũrĩ gwĩtagwo TikTok series. Yes. Nĩ kũrĩ gĩtagwo TikTok challenge. Kuna gift na kwĩna ĩngĩ ĩmwe ndĩrageria mũno gwĩciria ninya cia TikTok yenyewe gũkũrĩha. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo subscription ya gatano ĩrĩhagwo mweri 15. At we live ũguo ũkera andũ ni subscribe yeni. Subscribe thaa ici ndĩ na andũ ha 3,000 marandora. Subscribe to my channel. Mweri 15 wakameme we na 8,000. Mweri 15 TikTok nika make sure your account has some dollars. Wow. Kurigana na ũrĩa encourage te ma subscribe platform yaku mweri ũcio wothe. Wow. Kwĩna gifts, kwĩna series irĩhagwo mweri 4. Kwĩna igĩrĩhagwo Monday o Monday. Na ici ndaingĩra live. Na wĩkĩre content njega. Na wĩkĩre content. Ndũgakobia ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Yes. Haya kwĩna kĩndũ gĩtagwo off TikTok. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo advertisement. Rora andũ aya mekaga akina brand ambassador akina Kinuthia and the rest. They go maka advertise mawĩra, magekĩra TikTok numbers igakorwo kuo, muka improve biashara cia andũ, mukarĩhwo. Content creators aingĩ arĩa mena numbers marutaga wĩra ũcio wa gũtuĩka ambassadors. Na ũgatuĩka tene ici advertisement ciatwaragwo mainstream muno ma TV-inĩ nĩ irarehwo digital. Tondũ kũu nĩ kwa andũ marĩ na namya ma TV-inĩ mũndũ ndahotaga gũka explain maũndũ maingĩ tondũ wa time. Yes.
TikTok nego explaini kuna feedback kuna comment ruga tuka andũ aingĩ a biacara marona TikTok is the best place and you're reaching out to so many people in a very short time. Na nikĩrona nginya siasa-inĩ kwĩna mathĩna hau niho ndĩrenda tũingĩre siasa cianyu thirikari, the gap, the Kabogo factor, the Gen Z movement, you know, na thirikari hau niho tũrĩ in 3 minutes. Thirikari it's a very good institution, and it should ni fatie gukorwo ni na protect consumers kuri kuma online how tutiregaga nitwitikirite no na ithuĩ tukona atiriri rimwe nitwonaga ta tutiganĩirwo tukona ta tuhuragwo muno tukiaria cia online especially content creators. Thirikari yo ntaikĩingĩra ni matwĩrĩte ni magatuhe wifi ya tuhu content creators turemeka nginya thoko mami aturaga thoko ya Kangemi kuma ndaciarwo ndarĩ ona wifi kuu ino ni mĩaka 3 hau matireka magauka magatwĩra content creators 15% tax mugatutinia tax na ni kuheo ndĩraheo no harĩa hangĩ mutiraturehera wifi. Very good. Magĩtwĩra maka reduce bundles zikuwe cheaper everybody atakuwa access to matiratuhe icio no mathie public makauga online has created jobs. Ugakora ati thirikari ni roya inachukua otugi wakire ithu tureikira but we are really struggling. Ngagura bundles na hinya muno ngagura wifi na hinya muno no gakora ati ni ndagia kanyamu haria na tondu ni thirikari namenya haria ni haroma kanyamu ga tax na andu ni marona haria kanyamu ni karaingira makauga nio meka atia ma create those jobs. No karora atiriri thirikari kwaria ma uria ithu tuonaga ntari gutuhura tondu na gabogo ingira ndaratwariria ria mbere uria aguthondeka content creation. Ndaroka guturia how do we make this better, ndaroka guturia how do we make TikTok better. Maratwira we will crack the whip, we will do this. No tukakirigwa atiriri uracagurirwo ututeithie kana utuhure tondu generally as a public officer you're supposed to work for us. If you are employed in the ICT in as much as you want to protect my show as you consume bad things content from ICT you also first work with the ICT creators. You work on Wi-Fi and everything ikuwe ship na nini venye muli promise work on the creators ikara nao thi no ithu tutionaga uguo tuonaga indo ingi magatwita umuthi magatwira ni mahingura kindu kingi mageta andu State House ati no ni content creators taranta sijui hera kana andu tutiri twamigwa kuma muthenya ucio no ithu twatigirwo wika na nikio wonaga tuhota kwiyaria kindu gya kiri thirikari yonaga kiuru ni riri imetupea platform TikTok and other platforms Twitter nitwete platform cia kwiyaria na matiendete tukiyaria na ithu twaragia maria mengoro maria turona tikigenyo maria maratu affect ni mutwaragia na kwina andu aingi thirikari matendete ki uguo no ajira nda hostete wa Munyoro gitugati number 1 kuna TikTok ni majita gitugati mulima 1 koguo nderitwo ni aroka na ndero ni aroka TikTok kwariria andu ni ndoririo kana no ndwike ti host moderator thiga moderate the session gabatia andu kumeikurukia ga make sure sawa kiki tondu natini ndam hostaga ni mundu ungi na ni ngitikira na hau niho twekorire kiroko tugithie kuhosta gitugati our kingpin wa mulima. How was the experience? It was one of a lifetime. I have so many screenshots of it. Ndraririkana ndari nyumba ona ndiethabite maitho tondu yari kiroko tondu itikagia ndahurwo ngirwo ni wetikira kuhosti Gachagua rucio ngirigwo kio araguruka ajira Gachagua riku riu ona kiroko arafu riri twaingira live ri twerirwo oya account fulani account ri ina followers aga 100 ngirigwo ni Gachagua ri ona daily profile no riria ndonire uthiu wake ngai muira ndatukanirwo ndeherire hau account yokire ya Muhesh na yari ya pastor yari ya pastor Dorcas riu ri ni ngiuria twari na Priscilla wa Imani na mwiritu ungi riu Priscilla ngimuria tiriri ngigwa uga tiri app DRT ngirigwa account DRT kalima twa password account na hindi yo ri andu marajuria is it true ni ngakira ngamenya ha Priscilla ko no anyitithania ni hakuna andu aku ha nguma taki ndapu account ri
tukiuga tukiona ndarathi live tukira do follow until 1000 yani is a small account. Yes. Follow until 1000 if uweze kufungua account camera tukifollow ikinya 1000 lakihigure wa munyoro wangu. Good morning good people. Ndaigire ndakena ndatukanirwo na mimi ndomire kuhurira mami na kwina murata wakwa warugamaga tetu itagwo Mathenge Matutu ni murata wakwa muno ndamuhuri hinya ndina wa munyoro igira TikTok hinya ndaigithi status giposti hindi yo ri ndamutiga hangite ni ndauma ndacoka guku guposti Telegram ki kuria ni kuhangire na ukirora wega ni kwahangaga muno muthenya ucio gwatu ni ndari mutukanire piu. I started calling my friends to help me moderate because I knew within a minute tutakuwa to 3000 here. Within another minute will be 8. Within another minute will be 10. Leo giambia go call friends, come help me moderate. Okay to moderate. Gira please aro it is time. Nioka. Akiaria I can tell you ni na ndiathikagiriria. Ndahanaga ta andu aria makoragwo background a mitambo. Na ndeigwa akireuga ni ndenda kumuthikiriria. Aha nyi hanini. Tukaigwa tatu kuguruka. Twahuranagira mathimu. Ngai mwathani ndo. Ngai. Wow. Ndakenire muno. It was one of a lifetime experience. I've always wanted to I don't know even what. Ona ndieciragia no njari. Ona tia kumuona. Ona kwaria nake. Wow. Na ngimwira ndenda kurugama MCA. Na akinjira mwanake we. Ona kurugama ko. Huko si mamani. Huko si mamani. Kurugama. Kurugama ndakirugamite 2022. Haya. Ndarugamite gikihari. Na kigi getagwo ndari wa guku kungi kwa muthe. Ni ndari wa muthe, ndari wa ni ndai sa wheelbarrow miaka yothe. Ndogewe haba. Ni ona 17 dia haibire wheelbarrow. Wheelbarrow dia haibire 17 ngihutha hau 2022 githiho. Kwaja 17 rekigwire. Tondu 17 mwatutengeririe. Tukiguithia kithurano kia mbere tugicoka gia keri tugiuke Thursday na ndukanoke thaa thita mugitwira tutigacagurane ningoka nigokira tene ona ndigagithi cai ndugathi cai utuku ngakoma thaa thita ngani ga sacrifice mathaa thita macio ma mbere ma gukoma nigetha ngoka tene nigetha rucoke gutuhe macai maria magukorwo mekuo nini ndugamite simamani ino ndari wa Simio na kiama kiari kia munya Leki ginya haria hetagwo registration haria maratathi maria kwika hingo gakinyaga andu makambe moruraga na maratathi hindo ugathi office ugakora andu maihurite hau uria wina mbia muno akahituka mbere akerwo registration money gutire murathi ni PNU mutire murathi nomination ni witirio ngiri 20 Ngai wale nacio ku ndacokire na posta ciakwa wale na mbeca cigana ndarugamire Facebook ko niko ndarugamaga no andu a Facebook manjiraga siwede kundu twathia ha Austria ndigwetagwo kwao kwa mutumia wetagwo Registrar of Political Parties twaragwo tuthie tutuike independent wathie hu gakora raini ni nene kuri yakura ya aria marenda kurugama raini MCA ikinyite kuria marenda mena maratathi marenda gu verify wo nyitirira maratathi hau niho tukanjia nigetha ucoke unjire tiriri TikTok ingihingwo ri are you guys investing ni turera na muno to invest. When you are invest, I am investing myself. Are you investing? A lot. I'm trying. I hear you are a big farmer. Yes, there is a farm called Thaiga Farm. Niterera hau. Tukaje hau. Ndio kana cai kanini. Ria gwakorwo cai ndwagaga umuthenya. No nginya gwakorwo na mweru. Ni ugoka. Ni gwakorwo na original. Ni gwakorwo na cai. See you on Thursday. Na ndukana kome. Ndikana kome. Bye. Thank you. Mkuma Total Energies. Murata waku riria wi thabarĩ-inĩ. Maguta ma Exili.